Macharia. Hello. Macharia. Hii sio Macharia. Wewe ni brother Macharia? Ah, mimi sio Macharia, mimi niko huku Busia. Okay. Busia. Na benu ithe twaheagwo tuhure. Na nĩ maragia na twaririe nayo. Ĩno ya Macharia, reke tũmĩcokerere ĩngĩ yuma ya 0717 tuone kana kwĩna thayũ. Hey. Tũkũherera handũ haha. Rĩu rĩ nĩ ciahora ciothe nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ. Nĩ ciahera ciothe. Na Wairimũ nĩ ahora? Ĩhĩ, ya Wairimũ nĩ kuoya taroya. Ũhoro waku? Ona ni ndĩ mwega ĩ. Twĩ handũ tũikarĩte na athuri ĩ. Tũkwĩhoyaga tũtarĩrie atĩrĩrĩ. Mũndũ angĩte taitũ ahũthagĩra mũtaratara ũrĩkũ kũgĩa taitũ ĩngĩ? Egũthiĩ kwa borithi ambe oe abstract. Ehe. Aige taitũ nĩ ĩrorire. Aige taitũ yake nĩ ĩrorire. Ehe. Halafu athiĩ kwa cibũ. Cibũ wa kwao. Ĩĩ, kũrĩa mũgũnda ũrĩ. Ĩĩ. Andĩkĩrwo marũa ma kuga taitũ ndĩgũrĩte. Ĩĩ. Rĩu acoke athiĩ registry. Kwa registry. Ĩĩ. Ĩrĩa area yake. Ĩĩ. Okay. Nĩekwĩrwo kĩrĩa maratathi marĩa ekũihũria. Ĩĩ. Nĩgetha kĩrĩa notice. Notice ĩke atĩa? Notice ĩkĩrwo ngathĩti. Ĩkĩrwo ngathĩti-inĩ. Ĩĩ, ĩkĩrwo ngathĩti igĩrĩ rĩu Standard na Nation. Ĩĩ. Kwa ĩmwe kwa Promito nĩgetha ngũgĩkuonithia mĩako ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ njũĩ nĩ ngoretwo ngĩgũtwara site ngũrani ngũrani nĩgetha wone maũndũ marĩa mothe tũrakorwo tũkĩruta. Ndĩraigire mwaka ũyũ ngũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩgũtwara kũndũ nĩgetha wone ũrĩa wĩra Promito marakorwo makĩũruta na wone ũrĩa mararuta na mũtaratara mararuta wĩra naguo. Kahinda-inĩ kararĩ kahĩtũku ndagũtwaraga nyũmba tũrĩkĩtie no ũmũthĩ ndaiga ngũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Juja kũndũ kũrĩa tũreharĩria gũkorwo tũkĩgita nyũmba ya bedroom ithatũ. Ĩno nĩ bungalow house nĩgetha wone na tũkoragwo tũkĩruta. Ko wacũthĩrĩria thutha wakwa nĩ kuona hena nyũmba ĩrathiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩakwo, na warora mwena ũyũ kwĩna andũ mareharĩria nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩtwambia kwĩharĩria wĩra wa kũgita. Wĩra ũyũ ũrarutwo haha nĩ mbaũ cirathondekwo nĩgetha citigarĩo nĩ mũthũa nĩgetha cihote gũkorwo cikĩgita. Nĩkĩ? Tondũ tũtingĩenda gũkũrĩkĩria nyũmba na thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nyũmba ĩyo wage kũmĩikara. Ithuĩ nĩ tũroraga hingo ciothe mĩtaratara ĩrĩa tũrakorwo tũkĩhũthĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we wakorwo ũkĩingĩra nyũmba maũndũ maku mothe makorwo makĩgacĩra. Ũngĩakĩrwo nĩ mũbundi wage gũkorwo ũgĩtwarithio na njĩra njega na ũkorwo hena nyũmba yaku wakirwo ũkĩremwo nĩ kũrĩkia, ona ithuĩ Promito nĩ tũka hau nĩgetha tũkũrehere andũ marahota gũkorwo makĩruta wĩra ũcio. Na toguo ndakũmenyithia mũthenya ũmũthĩ na twamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Juja, na toguo twakwĩra haha ũguo ũguo mawĩra maya mararutwo haha nĩ handũ hathondeketwo wega, nĩ ndawa ĩthondeketwo ya gũtiriti mbaũ ici nĩgetha kiumia gĩkĩ kĩngĩ kana tũkĩrĩkĩria kiumia gĩkĩ kĩngĩ nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩgitĩtwo. Haha ũrona haha ũguo nĩ gũthondekwo harathondekwo, haha nĩ ndawa ĩkĩrĩtwo hau thĩiniĩ na hagathondekwo nĩ mabundi mao nĩ mekaga tũmaũndũ tũu nĩgetha gũthondeka, magekĩra ndawa hau, rũbaũ rũgoka rũgakomio hau ũguo, na rwarĩkia gũkomio hau ũguo rũgakorwo rwĩ treated nĩgetha rũkorwo rwĩ ready ya gũkorwo rũkorwo rũgĩaka o ta ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkwĩra. Ona no tũrathiĩ na mbere tũgĩkũririkania, nĩ ũrarora andũ megũkorwo magĩbacĩrĩra mwako waku, nĩ ũrarora andũ megũkorwo makĩruta wĩra na njĩra njega. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Promito. Nĩkĩ gĩtũmaga Promito tũkorwo tũkĩruta wĩra na njĩra ya gĩtĩo kĩnene ũguo? Tondũ tũkwĩraga atĩrĩrĩ, woka gwitũ Promito, nyũmba ĩyo tũraka, security itũ nĩ kĩea kĩu. Koguo rĩ, nyũmba ĩyo tũraka rĩ, no nginya ĩkorwo tũkĩmĩaka na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩ nyũmba ĩrĩa twakĩte kũu nĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ, ĩna standard iria ciagĩrĩire na nĩ ĩkinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire nĩgetha gũtigĩrĩra wĩra ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera nĩ wakorwo wĩra mũciĩ ũrĩa ũngĩenda. Wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kũgĩa na mũciĩ gwaku, wĩ hau na no wende kũrĩkia mwako waku, wĩ hau na no wende gwaka mũciĩ waku, we nĩwe tũretha kahinda-inĩ gaka nĩgetha tũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gũkorwo tũgĩgwakĩra mũciĩ. Promito marakwĩra batara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, ũhingũre kĩndũ gĩtagwo construction account. Wahingũra construction account Ũthiĩ gwa Promito. Wathiĩ gwa Promito ũmere wendaga gwakĩrwo nyũmba ĩhana atĩa. Okorwo nĩ ta 3 bedroom house ta ĩno, tũke kũu ũguo twĩke kĩndũ gĩtagwo bill of quantities. Tweka bill of quantities thutha wa gũthiĩ site, tũkwĩra ũrute 30% na ithuĩ tũgũbandi 70%. Ici ingĩ 70% ũrĩhage oro kahora oro kahora. Ũguo nĩguo tũrakwĩra. Ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gwaka, ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kuga atĩ ndũrĩ na mbeca cia gwaka. Na nĩ wega ngũrikanie atĩ ithuĩ Promito tũkaga tũka implement project ĩyo na tũgagwakĩra o ithuĩ enyewe. We wĩra waku no gũikara ũrĩtũrĩhaga ũrĩgĩtũrĩhaga. O ta ũrĩa ndakũmenyithia ndoka gũkuonithia tũrathiĩ na mbere tũgĩaka mwako. Ta rĩu haha tũrũgamĩte, ĩno nĩ site ya mwako na nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩmĩaka, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩkinya standard iria ciothe cirabatarĩkana. Nyũmba ĩno toguo ndakũmenyithia, this is a bungalow house, ĩno nĩ ya rumu ithatũ na gũkũ no gwaka tũraka. Bundi kwerwo atĩa? You're good? No mũrabanga? Ĩĩ. Ndona kũrĩa maĩ maraitĩrĩrio na mũberethi, arĩa angĩ nyonaga magĩitĩrĩria na kĩna kĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga maraitĩrĩria na mũberethi? Mauma na igũrũ maikũrũka rĩ, every handũ hothe nĩ hegũkorwo he covered, na nyũmba ĩyo ĩnyuĩte maĩ, na thimiti wa rĩu tondũ nĩ wendaga gũkorwo ũgĩkĩrwo maĩ ma kũigana nĩguo nyũmba ĩyo ĩhote kũrũga. Nĩ thimiti mũnyotu. Ĩĩ, nĩ thimiti mũnyotu wendaga. No tuge nĩ thimiti wĩna dry spell. Yeah, nĩ ũbataraga maĩ maingĩ. You're right. Nyũmba ĩno nĩ ya rumu cigana? Ĩna bedroom ithatũ. Ĩna master bedroom na bedroom igĩrĩ. Na ĩna kitchen, dining, dining Na nĩtũke ũnyonie gũkũ, ta rĩu gũkũ nĩkĩ gũkũ ũguo toka ũnyonie gũkũ ũguo. Haha tũrĩ rĩ, haha tũrĩ ĩno ĩtagwo Sunken Lodge. Sunken Lodge. Ĩno nĩ Sunken Lodge. Okay. Oh. Yeah, woma Sunken Lodge. No twambĩrĩre mwena ũyũ, kana twambĩrĩre mwena ũrĩa, no twambĩrĩre mwena ũyũ. Nĩguo tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ. All right. Rĩu ĩno nĩyo corridor. Ĩrĩa ĩroka gũ service the first bedroom. Ĩno nĩyo the first bedroom. Okay, nĩkĩte mĩone. Ĩno nĩyo first bedroom of this house. Ya rĩu nĩ ĩna size njega na ĩgũkorwo ĩna wardrobe mwena ũyũ. Yeah. Na ndirica ndĩrona mamwĩkĩra nene tondũ wa ũtheri. Ũkorwo nyũmba ĩyo atĩ ona gũtarĩ thitima nĩ wĩkundie comfortable. Okay. Thank you. Tũthiĩ bedroom ĩngĩ. Rĩu tũcoke tume ũguo. Tũcoke mwena ũyũ witũ wa ũmotho. Ũgĩũka mwena wa ũmotho. Rĩu nĩ gũcoka ũingĩre mwena wa ũrĩo ũkore bedroom itũ ya kerĩ haha. Ĩna ndirica nene. Na no tũrathiĩ na mbere nginya gwĩka curing. Okay. Curing. Ona wardrobe harĩa. Okay. Ĩ nyũmba itagĩrio maĩ nĩgetha kĩ? Nyũmba itagĩrĩrio maĩ nĩguo ĩhote kũma. Okay. Ĩnyite ũrĩa kwagĩrĩire. Okay. Ĩkorwo strong. Atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka nyũmba ĩyo ĩtingike. Okay. Haha na kĩ nĩkĩ mwakĩte haha ũguo? Ĩno nayo nĩ common toilet. Ĩno nĩyo ĩgũ service mũndũ ũrĩa wĩ bedroom ĩyo na bedroom ĩno na mũndũ ũrauma Sunken Lodge. Ĩgũ service nĩ this toilet. Okay. So gĩkĩ nĩkĩo kĩoro kĩa mũingĩ kĩa nyũmba. Gĩkĩ nĩkĩo kĩoro kĩa mũingĩ kĩa nyũmba. All right. Thank you so much. Ĩno twĩna bedroom ĩno na twĩna bedroom icio nĩ bedroom igĩrĩ. Na tukwĩrire ĩno nĩ nyũmba ya bedroom ithatũ and you can see onayo noguo tũrakwĩra. Ko tangĩreka mũthenya ũmwe tũthiũrũke thĩinĩ wa nyũmba yaku tũgĩkuonie atĩ wone kĩroto gĩaku nĩ gĩatuĩka gĩa gũkorwo gĩkinyanĩra. That's what Promito are telling you. Atĩ ũke gwa Promito nĩgetha tũgwakĩre. Icio tuonete bedroom igĩrĩ na haha nĩkĩ? Haha nĩ dining kana nĩkĩ? Ũkoya step ũgakora dining table ĩ haha na ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩ our kitchen. Okay. Yeah, na woma kitchen yake ti open. Yeah, kitchen it's open here. Yeah. Oh, okay. It's open here. So dining is this is the kitchen, the dining is here. Okay. And ndanyita ũguo. Tũthiĩ tuonie. Haya, gaka nĩ ĩno nĩ kitchen. Ĩno nĩ kitchen. Ũgacoka ũgakora ĩna ga store kayo haha. Yeah. Okay. Yeah. Thank you very much. Na haha hena gakorridor mwĩkĩrĩte haha nja. Ya kitchen. Yeah. Kĩea gĩake gĩtirarĩ kĩnene. Kĩea gĩake nĩ gĩa 50 by 100. Gĩthiĩte nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Harĩa he balcony ĩrĩa. Okay. Gĩgacoka nginya kwĩ balcony ĩyo ĩngĩ harĩa. Okay, koguo mamũtigire space mwena ũrĩa ũngĩ. Okay. Very right. Thank you. Katuone icio tuonete bedroom igĩrĩ. Tuone bedroom ya gatatũ. Nĩgetha tũthiĩ wega. So ĩno nĩyo master. Ĩna ndirisha nene wega. Ĩna ha wardrobe harĩa. Bom hau ũgacoka ũkaingĩra mwena ũyũ waku wa ũrĩo. Ũgakora master bath ĩ haha. Ĩyo nĩ nene mũno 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 mũno. Okay. So rĩu nyũmba ĩno ĩtigĩtie kĩ rĩu marabanga kũgitari nyũmba ĩno? Nyũmba ĩno kuma kiumia gĩkĩ gĩũkĩte mũthenya wa Jumatatũ nĩtũgũkorwo tũkĩambĩrĩria gwĩka roofing. Okay. So within a very short period of time mwambie gwĩka plastering. Within 2 weeks time tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria plastering. Okay. Thank you. Oguo noguo tũrakũmenyithia wĩra ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera atĩ no take advantage of our season atĩ ithuĩ Promito nĩ ithuĩ tũkaga tũgwakĩra on site gũtirĩ maũndũ mangĩ atĩ we warĩkia kwĩnji commit na ithuĩ ithuĩ tũkaga tũkambĩrĩria wĩra tũgakũrutĩra wĩra waku ũndũ nĩ tegũtinda ũgĩũka thĩinĩ wa site no mbica tũrĩ gũikagia tũgagũikĩria mbica ũkona mwako ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Namba citũ cia thimũ nĩ very open 0729 506 506 wone wĩra ũrĩa tũraruta wa gũgwakĩra onawe mwako ũyũ ndũgetĩkĩre ũrĩkĩrĩre tũtakwambĩrĩirie mwako hũra thimũ hingũra construction account tũke site visit twĩke BQ tweka BQ wĩkĩre 30% wĩke 30% tũkũbandi 70% tũrehe mabundi maitũ twambĩrĩrie gũgwakĩra mwako ũyũ ũkĩrĩkĩrĩra korwo wĩna gwaku. Thank you very much. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mwĩrori witũ nĩ tondũ ũthiĩte na mbere na twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa ũkinyũkanĩtie hamwe na ithuĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Long time. Long time indeed. Andũ meciragia tũtindanagia nawe. No tũtitindanagia nawe. Tokera tũgathiĩ gwĩka mũigua. By the way tũrĩgaire nake wiki ta igĩrĩ thiru ũguo but tũrĩ o kũrĩa tũrathiĩ na mbere. No ũkĩmenyage Ngai ti cibũ. Nĩ njĩra gũkweka rũgano gaka gakwĩra atĩrĩrĩ rũgano ndĩrekĩrĩte thĩinĩ wa channel ĩno rwa mũirĩtu mũthuri wake agathiĩ Dubai. Athiĩ Dubai akamũtiga na kana kana disabled. Rĩu rĩ e thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ na barabara rĩ agĩtũngana na ndagĩtarĩ werutĩire kũmũteithĩrĩria gwĩka mwana ũyũ therapy for free. Ona akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ ndĩrĩ gwĩkagĩra therapy for free ona no ũthiĩ introduce kũrĩ aciari a mũthuri tondũ mũthuri akĩrĩ Dubai gokaga kũmwĩkĩra therapy kũndũ kũrĩkũ. Haya athiĩ rĩu agĩthiĩ akĩ-introduce na akĩambia gũka gwĩka therapy. Mwana agĩkwo therapy morio arũme makorwo me patient. No hwaĩ-inĩ ũmwe akĩigua akĩona therapy mũndũ ũyũ agĩkwo guoko nĩ kũrathiĩ kũndũ kũngĩ. Ta kũrĩa kwa Johana. Mũbishop witũ. Rwa mũbishop witũ. No nĩ gwagĩthire rĩu mũthũ ũgĩkĩrenga igiri. Warenga igiri rĩ, unfortunately or unfortunately mũtumia agĩ-conceive. A-conceive rĩ nĩ mũndũ ũkĩrĩ kanitha nĩ atumia arĩa innocent ti njũhĩga. Koguo nĩ agĩkuire ihu na akua ihu rĩrĩa mũthuri wake okire akĩona nĩ mũndũ mũritũ rĩ akĩmũingata. Amũingata rĩ nake ndagĩtarĩ ũyũ rĩ akĩũra. Ora rĩ ndĩrakwenda tũcienda haha Wangigĩ. Ora rĩu akĩona atĩrĩrĩ nĩ ekwenda gwetha athiĩ gwa ciana nĩgetha nĩ ũndũ wa sound support sorry. Agĩtuĩka nĩ egũgĩthiĩ gwa cibũ. Athiĩ gwa cibũ rĩ gwĩtuĩka hena marũa cibũ ekũihũria. Cibũ akĩmũihũrĩria mũihũria akĩmwĩra atĩrĩrĩ maratathi hena handũ ũtanacaina. Harĩ ha gũcaina. Cibũ akĩmwĩra ngũrehere marũa ũcaine. Akĩoya marũa cibũ agĩtwarĩra. Amũtwarĩra rĩ agĩcaina. Acaina rĩ agĩtiga muongerera kana kangĩ. Yes. Rĩu nĩ tũtatũ. Rĩu nĩ tũtatũ. Rĩu channel-inĩ tũrera atĩrĩrĩ Ngai ti cibũ. Rĩu rĩrĩa ũraigua tũkiuga Ngai ti cibũ rĩ tondũ ũyũ athire gwetha ũteithio gwa cibũ akĩmuongerera kangĩ. Rĩu rĩ na mũndũ ndangĩkĩgirio gwĩciria rĩ ĩ to na niĩ ndĩ independent thinker reke ndĩcirie. Agĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kũhoya ũteithio. Ndagĩtarĩ ona nĩwe werutĩra. Ndagĩtarĩ akĩmũtigĩra kana. Arathiĩ gwĩ cibũ. Cibũ aramũtigĩra kana. Aramũtigĩra kana. Arokĩte kwa Ngũgũ wa Karanja. Rĩu mabaci makwa moigaga atĩrĩrĩ ona kũu mũndũ ũcio ndangĩgũtiga ũguo. Mũthuri arĩ Dubai. Mũthuri arĩ Dubai. Ndarĩ aroka. Rĩu nĩ agĩtigania nake. We wĩ Dubai no igua ũrĩa mũtumia waku arekwo. There is nothing that is called long distance relationship. Ona he andũ twĩrĩgĩte gũthiĩ mathiko. Mutumia ũrĩa ũrĩa andũ maheagwo mweke wa kwaria ũmwe ũrĩa waragia rĩ mũndũ ũkĩũĩkaine akĩrwo ũcio watigwo tondũ nake akuĩrĩirwo mũthuri wake rĩ akĩrwo oronanie ndatigirwo kwanza tani ndatigirwo ndĩ na gakenge kanini muno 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 ngoretwo na thĩna mũingĩ mũno na rĩu nĩngeretie kũrera mwana ũcio nginyagia kaneneha nĩ agĩcoka akĩongerera akiuga nĩ njũĩ amwe nĩ mũronire nĩ ndagĩa kana kangĩ hihi mũrarigwo gwathiĩ atĩa ndingĩrahotire gũikara ũũ. Ndeto cikoragwo ciĩkuo na ti tondũ ndĩkoragwo ndĩ wa ndeto rĩ ka mũico biũ tũgũthiĩ mathiko na gũkũ Kĩrĩnyaga na gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩ very deep na Gĩkũyũ kĩao rĩmwe nĩ ũiguaga rĩmwe ndwahota kũnyita kũrũgamagia harĩa gũkũ nĩ kwa ngari rĩu gwa kũnyitithanio rĩu rĩ mathiko marĩa twathiĩte rĩ marĩ ma baba wa mũrata wakwa mũcokia wa ngatho ũrĩa warĩ acokie ngatho rĩ anga agĩcererwo mũtumia warĩ hau akĩrwo atĩrĩrĩ nyina ng'ania ndũgĩũke ũcokie ngatho tondũ wĩ ũkĩrĩ witũ na nĩ ũkĩũĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe anga arĩ mũrata we wa mũthuri ũcio akiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ njagĩ ũmamĩte ava na ndangĩkona mbĩnĩ agacoka akiuga atĩ na kaĩ Ngai ũbinya ĩ. Ithuothe twarĩ thĩ kũ mariko-inĩ. To mũndũ akĩririkanaga ona wĩra ũrĩa ararutaga. So maũndũ nĩ maingĩ mũno. Thank you very much. Ũrarĩ nja ya bũrũri kũrahanaga atĩa? Ndiũkũria kana nĩũragĩkũnire. Tondũ wacoka rĩ. Tondũ wagĩcoka wĩ muoyo rĩ. Tondũ wainũka rĩ. Tondũ wainũka reke tuge mwana witũ na Ngai. Yes. Ndarĩ kũrĩa West Africa. Okay. Ndarĩ Ghana. Ndĩrĩrwo ngũgeithie. Thank you very much. Wa mbere ndĩrĩrwo ngũgeithie nĩ taxi driver ũrĩa ũnguire kuma airport. Oh wow, that's thank you. Etagwo Elijah. Elijah nĩ atwĩroragĩra mũno. Elijah nĩ wa gĩthomo. Okay. Ĩĩ ona kĩremba rĩ. Okay. Kĩrĩ matũ. Menya iremba thaa ici cirathiĩ ikĩigagwo thĩ. Akũrinũ arĩa maratigwo original nĩ maitho wa OTC na wa Rũkemi. Rĩu na Acami nene. Rĩu rĩ ũrĩa nĩ augire nĩanjĩrie Elijah nĩanjĩrie ngũgeithie mũno. Elijah athomaga kũrĩa kwa Kahawa West kwa mũbishop wĩtagwo Dennis. Anjĩra nĩ ndakena mũno ũngeithirie ngũgĩ mũno mũno. Nĩ ndageithĩka mũno. Na ndacokire nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Steve. Steve akoragwo kũrĩa Maryland. Steve nĩwe aranjĩrie ngeithie kana nĩ metha. Ũcio nake nĩ onake no atũmanĩte ndĩ gĩcikinyie. Metha imĩte gũkũ. Steve nĩ anjĩrie ngũgeithie mũno. Mena Bishop Willy marathiaga kuonana handũ kũrĩa Maryland. Anjĩra ngũgeithie mũno mũno mũno. Nao nĩ matwĩroragĩra mũno. Rĩu ndĩrakũhe ũhoro wa customers aitũ. Okay, thank you. Na he njamba ĩngĩ ĩnjĩrie ngũgeithie mũno ndĩ airport ĩnjĩra ĩrĩtwa rĩa Joshua. Joshua njĩra ndigĩtie ikinya rĩrĩ hingũre account rĩrĩ anjĩra ona tiga ndakuona tũngĩgacemania nawe ndĩ na account ndakĩmwĩra no ũguo. Na of course ndakĩrirwo ngũgeithia nĩ aikari a Kenya arĩa makoragwo kũrĩa Ghana. Oh, thank you. Nĩ ndetĩkĩra kwamũkĩra ngeithi ciao. Manjĩrie ngũgeithia mũno mũno. Ghana nĩ kĩ gĩkoragwo gĩ kĩega? Kũrĩa rĩu nĩ ũkuona kĩndũ ta koko nĩ nyingĩ mũno. Njĩra indo iria cingĩngeria. Makoragwo na indo ciĩtagwo cia butter. Nĩ ũgũcoka ũkorwo na irio cia mĩthemba mĩingĩ ciĩ kũu. Nĩ ũgũcemania nacio kũu. Ta rĩu mũthenya ũmwe rĩ twarĩire rĩrĩ nĩgetha ũngĩona ta ndĩrora njĩra ũmenyage nĩ mũrĩre waku. He mũthenya ndareheirwo tũirio ngĩreherwo nyamũ gakima karugĩtwo na mũtu wa mĩanga. Karĩ na cassava, karĩ na yam, gatukanĩte. Gĩcoka ngĩreherwo gasupu ga kũhingũra ndareheirwo gasupu ka mbũri. Mbũri nene mũno ndĩngĩreherwo ngĩrwo kau nĩ ga gũkũharĩrĩria kũrĩa. No rĩu nĩ ta ĩrĩa tũkĩrĩaga gũkũ. Na rĩu ĩno ndacoka ngĩreherwo ndiũĩ kana ndaiguire ciĩtagwo weke. Harĩ na kamũcere ho, harĩ na itumbĩ, harĩ na ga sauce, harĩ na tũ vegetable. Kũu nĩ kwĩharĩria. Rĩu nĩ cioka rĩu meal. Ndarĩkĩrĩria kũrĩa gathubu karĩ na kĩrĩa. Ngĩũria tũrarĩa tũraiga nĩ tondũ natarĩria twĩtaga platter. Ta tũkũrĩa tũrĩ aingĩ. Ngĩrwo tũu nĩ twaku. Nĩ ciaku wĩ iki werĩa. Werĩaga. Niĩ ũrĩa nyonete andũ amwe na kũrĩa ndũkamatuĩra amwe na mena maũndũ. Ndũngĩrĩa gĩthemba kĩu. Wage kũingĩrĩra maũndũ. Ndienda kuga nĩ ũraingĩrĩire ĩ. Tondũ maandĩko nĩ maigĩte ndũkana njanji mũndũ ĩ. No mũndũ mũũgĩ ũgĩciragia no mũndũ ũgĩciragia. Na of course rĩ, so acio othe ndĩrakũhe ũhoro wao nĩ customers. Wow, that's beautiful. Amwe nĩ tũthiaga gwĩcemania nao. So ngeithi nyingĩ kũrĩ andũ a Promito. Na ndĩmageithie oro rĩngĩ by the way. Of course on behalf ya staff aitũ a kũrĩa Promito, account managers, construction managers, project managers yaitũ othe, engineers, QS yaitũ na architects yaitũ arĩa othe tũrutaga nao wĩra. Ngeithi nyingĩ mũno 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 mũno. Na tũkenaga nĩ ũnyitanĩri wanyu na njĩra nene mũno, tondũ nĩ tũkenaga nĩ gũkorwo tũkĩmũrutĩra mawĩra macio mothe tũmũrutagĩra. Amwe nĩ mandũmagĩra nginyagia message ya wĩra ũrĩa tũra, you know, ũkaigua mũndũ nĩ auga niĩ nĩ ngenete nĩ kũrĩkia gwakwa. Rĩu kũrĩ andũ tũrenjera foundation, kũrĩ angĩ nĩ hĩndĩ tũreka handover. Na nĩ ũreka wega mũno. Ta rĩu nĩ ũkuona kũu gũkoretwo ũgĩthiĩ ũguo rĩ. Rĩu nĩ wonete ũrĩa ngwĩraga ũngĩũka gwa mũthenya o mũthenya no tuone project. Ta rĩu rĩu tondũ tũkoretwo tũgĩthiũrũka nĩ ngoretwo ngĩthiũrũka project ngũrani ngũrani rĩ. You are doing a very good job. Tondũ ndĩrarĩ na gũkũ Wangigĩ. Wangigĩ nĩ nyũmba mũndũ akĩirwo ĩgakwama kuma 2018 na aroka gwa Promito na oka gwa Promito mararĩkĩrio. No ũndũ ũmwe ũramakirie mũno nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩhĩte wĩra rĩu nĩ gũcokerwo aracokerwo tondũ thitima rĩu no ethirwo, maĩ no ethirwo nĩgetha arĩhe handũ hangĩ. Nyũmba ĩyo no nginya tũmĩgarũranie nĩgetha ĩingĩre ũrĩa arenda. So nĩ ndona nĩ wĩra mũritũ ũkoragwo wĩho. Na your friend Primrose nyũmba yake nĩ ndonire nĩ ĩraheanirwo. Ndonire ngũcihe nĩ twaragia nake. Unfortunately kana fortunately hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo tũrarĩ kuo nĩ tũrongereire kana gwitũ mũciĩ. Ngai ti cibũ. Ngai ti cibũ. Rĩu twĩra kana ke hau ũguo karetwo Taria. Taria. Taria rĩminĩte atĩa? Taria thiĩ Google. Taria Favor Wanjiko. Taria Favor Wanjiko. Rĩu nĩ twĩna kana kau mũciĩ. Na wiki ĩno tararĩ ho rĩu. Wĩtambũrũkie mũndũ wa Ngai. No ndĩrekĩragwo tũmaũndũ. Ndĩkoimĩria gĩcanjama no ndigũtinda ngĩkĩarĩrĩria. Wekorire hatĩka-inĩ. Ndĩretagwo mũtumia wa mũndũ. Na ndingĩiga ngoma icio irotorio. Ndani ndangathaga ngahani mũngĩkaigua ndeto ciakwa ndĩragwetwo na hiki mũtikaranjĩtĩkie mũno wakwa mwĩ 50-50 no maũndũ mangĩ mũthiĩ mũtikaranjiganĩrie namo. Harĩa heragwo harĩa mũngĩnjukĩra. Harĩa mũngĩnjukĩra. Ndĩramwĩra njĩra mũngĩnjukĩra nayo. Harĩa mũngĩnjukĩra. Ndĩyo. Mwena ũcio no hage gũkana mũno. No korwo mwena ũyũ ũngĩ. Ai aca. Anyway, otherwise rĩu nĩ nyonete wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta. Thank you very much. Na nĩ ngoretwo ngĩthiũrũka site ngũrani ngũrani. Hau nĩ njũĩ nĩ twamonia kũrĩa ndĩrarĩ mũthenya wa ira. Ndĩrathiĩte gũthiĩ kũrora nyũmba, a bungalow, a very good house, 3 bedroom house. Ira nĩ hĩndĩ ndĩrakora nĩ hĩndĩ tũratiriti mbaũ nĩ tondũ wa gwĩkĩra roofing. Nĩ ciĩkagwo anti termite ĩgagĩthondekwo nĩgetha itigakĩrĩo. No ngona atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũmire na ti gũkũgana ndĩrakũgana rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno tũkoragwo twĩ reckless nĩ tondũ mwene ndarĩ ho rĩ, no mũmwĩkĩre irĩagwo thĩinĩ. So that was so good. Tondũ ndagakĩona. Tondũ ndagakĩona. Akoragwo ĩkũgite oro ũguo. Na reke ngwĩre andũ acio othe ngwĩraga mambĩrĩirie gwĩkĩra deposit pole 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 pole. He mũndũ ũmwe tũracemanirie nake anjĩra atĩrĩrĩ, hey, ndĩmwaragia na Ngũgĩ mũkauga atĩ ciringi ĩgĩconvert kuma mwena ũyũ rĩ, andũ matĩkĩ advantage. Akanja twaronaga na mũtumia wakwa tũkauga karĩ ithuĩ marera, karĩ ithuĩ marũthĩrĩirie. Rĩrĩa yacokire ĩgĩcenjia, especially andũ arĩa marĩhagwo na foreign currency, rĩrĩa yacokire ĩgĩcenjia, mũndũ ũtekĩte ũguo ũtahingũrĩte construction account hĩndĩ ĩyo, kana mũndũ nĩeruzire mweke ũcio. To o maũndũ mathiaga o magĩcenjagia. Nĩũkũririkana twacokagĩra mũno tũkauga. In fact yacenjagia na 180 something. And 60 something ĩthiĩte. Yakinyĩte 80 by the way. Pound yarĩ 180. Euro anga yarĩ 180, pound yarĩ 200. Niĩ ndandiraga na euro. Kaũra njĩra kĩrĩa gĩatũmire hote gwaka kanyũmba kũrĩa. Nĩ euro. Nĩ euro. Let me tell you, mũndũ atĩka, ta rĩu nĩwona no tũramonia, ta rĩu almost hakuhĩ mwaka ũyũ rĩ, o kiumia o kiumia rĩ, ndigwĩciria nĩ tũkoretwo tũtarĩ na handover. Ũcio nĩ amũkĩra yake. Ũcio nĩ amũkĩra yake. Na imwe nĩ tũkoretwo tũkĩmoneria oro hau, ũcio nĩ yarĩkĩrĩra, ũcio nĩ hĩndĩ tũroka kũharĩria kũneana, ũcio nĩ twaneana. Andũ acio othe ũngĩtuĩria, customers acio othe. No na no tũgũthiĩ na mbere na kũheana. Na nĩ waigua kũrĩ ingĩ ona tũtahotaga kuonania haha, tondũ rĩngĩ you know, availability yaku nĩ ĩrakĩringana. Ndionekaga ũguo nĩwe nĩ njugaga ũguo. Acio othe gũtirĩ mũndũ wambĩrĩirie ciothe atĩ aingĩ ao matiarĩ na mbeca etago. Ngurubu nene nĩ ĩrĩa yarĩ na kĩndũ kĩnini. Na ndĩrĩu ngũgeithie mũno nĩ Lydia. Lydia nĩ mũtumia ũrĩa wa kũrĩa Wangige. No ririkana ũrĩa tũrĩgĩte kũhandĩra over nyũmba ĩrĩa twathiĩte 3 bedroom nayo thaka mũno. Na aranjĩra rĩu he my friend urenda nyũmba oro teyo nyanjirie ngugeithie mũno. Okay, ndaciamũkĩra ngĩgũkinyagĩria ngeithi harĩa ciathiĩ harĩa harĩa ciakinyĩra na anjĩra he my friend na aranjĩra no twĩkĩre show no handũ hatarĩ ahiki nĩgetha ngĩcukurwo maũndũ riri. Nĩũgiĩkire mũno. Nĩngiĩkire mũno. Ehe. Anjĩra ngũgeithie mũno na anjĩra he mũrata wake nake maikaraga nake auga nake nĩ aonire nyũmba ĩyo nake nĩ akwenda tũmwakĩre. Na nĩmambĩrĩirie nĩngwĩciria nĩmambĩrĩirie rũgendo na account manager wake wĩtagwo Elizabeth. Ũguo nĩngwenda gũkinyĩria ũguo. Okay. Miriam Stone waririkana kũrĩa twathiĩte kũrĩa kũrĩa twekagĩra cabros na kĩ na otha. Rĩu nake nĩ araugire na ngeithi ciake nyenda ndaciririkana ngakwĩra tondũ nĩ araugire rĩu muoe phase 2 mwena ũcio ũngĩ wothe naguo mũrĩkĩrĩrie wothe mũtwarane na mwĩkĩre nginyagia boundary wall na kĩ gĩothe mũthondekere mũciĩ wothe mũtikandigĩre ũtigarĩte ona hanini. Na nĩtũgĩcokagia nĩkĩo ndĩmaknowledgeaga gũkũ nĩ ũndũ wa ku appreciate. You are very right. No ũngĩtwaranĩirie nake kiumia gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Julius Kĩgondu anjĩrie ngũgeithie. Ndaciamũkĩra. Ndathiĩ ndĩmaririkanĩte anyandĩkĩire ũguo ngaririkana oro ũguo na arĩa angĩ nĩ ngũthiĩ ndorete nĩ oro. Thank you very much. Tũrĩgaine nawe kũrĩa Eldoret. Twĩrĩganĩte Eldoret. Ĩrĩa twarĩthiĩte kũrora title ya Wakaritũ. By the way nĩkuo twĩrĩgaine. Na tũkĩbuata na andũ makoretwo makĩnjũria title nĩ mwamĩonire title yathire kũ? Rĩu rĩ title rĩ title nĩ yatuĩkire karũgano tondũ nĩ ũkũririkana ũtukũ ũcio twamĩbuata rĩ Wairimũ nĩ akĩhũragĩra mũriũ wake wĩtagwo Macha nĩgetha Macha ambe atũhũrĩre mbica tuone ĩho na nĩ aikarire mũno tũgĩetagĩrĩra thimũ ĩyo ĩhũrwo ĩhũrwo thimũ ĩyo. Ona hena mũndũ ũrarakarire mũno aranjĩra mũndũ ũcio nĩ raini amũteithia nanga ndorĩte. Kwanja tandi anjĩraga atĩ onire nĩ fixĩtwo mũno tondũ Wairimũ ũcio athiaga kuona nĩ ndĩramũria kĩũria kĩga ta mũhũrĩre rĩngĩ. Rĩu rĩ title rĩ yakinyirie atĩrĩrĩ atĩ Macha rĩ no ũkĩrĩ nayo tũkiuga handũ hegĩ tũmuoe Eldoret na ithuĩ twacokaga Nairobi tũke tũmĩoe Nairobi na tũkiuga wabici citũ gũtirĩ mũndũ twĩharĩire ũndũ ingĩgĩtũmanwo. Kuma mũthenya ũcio rĩ ndĩ yatũmanwo. Rĩu rĩ nĩkĩo ndĩrakwĩraga atĩrĩ nĩ tũkĩmĩgĩre kũrĩa Macha aikaraga. Rĩu gũkũ twĩ mtaa. Rĩu gũkũ tũikarĩte gũkũ ũguo ti kũndũ ũguo friendly. Tũkira ĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũke tũthiĩ na mbere na process ya gwetha title ya Wakaritũ. Tũrenda gwetha mũndũ gwĩtwo Macha. Na Wakaritũ nĩ mũndũ very good atĩ no nginya tũmwethere title ĩyo. No nginyagia tũmwethere ona ithuĩ tũtingĩkorwo twĩna thayũ. No nginyagia tũtigĩrĩre nĩ twamwethera title ĩyo. Tondũ rĩu rĩ nĩwaiguire ngoro yake nĩ hwerĩ. Ũngĩona ũhete rũgendo akũhoe rũgendo kuma nĩũĩ mathaa marĩa aumĩte kuma mũtumia ũcio agoka na haha ũguo e ngari-inĩ yake akomete ũguo nginyagia nĩgetha o agĩtahĩkaga athiĩte kũbuata tĩri ndũrĩ itharũ tĩri ndũrĩ itharũ. Ona gũtuĩka ona maithe maitũ makuaga marũmĩte tĩri na ngundi. Augĩte haha ona kũrĩ athuri a tene meragwo iguaga meragwo atĩrĩrĩ atĩ augaga wona rĩu ona akuhĩrĩria ona mĩaka nĩ ĩgũthiĩ mũno rĩ akamenya ingĩ ao mũtikũmũtungata ũrĩa mũngĩciria nĩ mũkũmũtungata. Rĩu he kamũgũnda ataheanaga aikaraga na gataitu akauga rĩu nake ũrĩa ũkũndora haha rĩrĩ iganjo nĩ rĩake. Rĩu rĩ Wakaritũ rĩ ona hena mũthuri ũngĩ wa itũra wa itũra rĩa nakũu gwitũ ĩkĩte ũguo ĩ we nĩ akĩrĩ na mĩgũnda mũnene mũno na mũgũnda mũnene rĩ ciana ciake rĩu cigakorwo cikĩrĩ busy no ithuĩ tũrakorwo twĩ busy mũno na atumia aitũ na gũkũ taũni akona nĩ ekũhũta akĩadvicewo nĩ mũndũ wethiĩ wethe kĩbaũ ĩ wetha kĩbaũ wĩkĩre the land for sale na wĩkĩre namba yaku hau agent rĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa kĩbaũ gĩekirwo ciana ikĩhũrwo ĩhĩ baba wanyu nĩ kwendia arendia mũgũnda arendia mũgũnda nĩkĩ nĩkĩ na othe magĩteng'era na ihenya tondũ nĩũĩ mũgũnda wa igai ndũkĩendagio. Mũthee agĩkĩrie kĩbaũ. Nĩekĩrie kĩbaũ. Nĩ mũgũnda wa mũciĩ. Magĩũka hau makĩmũhothera makĩmwĩra akĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa tondũ ndĩna 200,000 ndĩna gathĩna fulani tondũ inyuĩ mũtirakĩndora rĩ o makĩhothania mahothania makĩmũnengera 200,000 maigana akĩruta kĩbaũ agĩkia rungu rwa ũrĩrĩ o ahara. Akoya mbaũ rĩngĩ. Rĩu mũndũ wĩna gatĩri nĩ aheagwo gĩtĩo. Niĩ nĩ nda understand nyina wa Karitũ mũno tondũ wa rĩrĩ mũgũnda ũcio no iguire ekire thoko na nĩ ma niĩ nĩ njũĩ tondũ gwĩka thoko literally ekire gathoko nĩ ndirikanaga karũgano kau gothe ekire gathoko nĩgetha onganie mbeca cia kũhota gũtuĩka nĩ eka nĩ magũra mũgũnda ũcio na agũrĩirwo mũgũnda ũcio na mũthuri wake apacĩte ahurũkĩte na wĩtĩkie atumia ũrĩa makoragwo me faithful agĩcoka akĩandĩka mũthuri erima yona ĩmwe ndũngĩandĩkwo. Arĩa andũ amwe twakagĩra ĩ ndigũtinda ngĩmagweta haha tondũ nĩ customer aitũ ĩ rĩu atũhũrĩra rĩ nĩ ahikire kũrĩa ahikire e bũrũri-inĩ ũcio na ahikĩtio nĩ mũthũngũ kũu akauga ĩ no nĩ ndĩrenda twake na kũu mĩciĩ ĩrĩ mĩritũ ngamũria tũragĩaka rikira wĩ ũkĩrĩ kũrĩa na rĩ ũcetũrĩte akanjĩra Jimmy tatiga maũndũ maingĩ ndamenya ũrĩa ndĩreka ndĩrenda wambĩrĩrie kũnjakĩra kũu na tũkambĩrĩria gwaka no igua wa Karitũ arandĩkithia mũthuri ona akuĩte ona hena mũthuri ũngĩ tũrarĩ kũmũcerera handũ itũra fulani mũtumia wake nĩ athiĩte kũmũcerera aratũrĩte aikarĩte Nairobi arathiĩ kũmũcerera na mũtumia ũcio hena mission ndĩ kaũndũ karĩa kandehete gũkũ ndenda kũrĩkia ndĩ kaũndũ karĩa mũthuri ũcio aranjĩraga atĩrĩ andũ acio karĩ kũnjũraga marenda kũnjũraga mũtumia angĩkauma kũrĩa guothe aumĩte na nĩaregeire itũra rĩu arauga ndĩna kaũndũ ndĩ kawĩra ndĩrenda kũrĩkĩrĩria gũkũ arũme tũkagurwo nĩ ihenya tũthiĩ tũkone maca. Before we do that, it is good we wish all the women who are watching us within our International Women's Month na nĩ tũkwenda kũ wish all the women arĩa maratwĩrorera Happy International Women's Day and we recognize you nĩ tũmũtĩĩte mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutaga angĩkorwo ndũrerwo nĩ mũndũ Happy International Women's Day amũkĩre amũkĩre ĩno amũkĩre ĩno by the way rĩ capacity ya atumia ũngĩ imagine kwanza process ya gũkua mwana ũtuĩke ta rĩu we na ndũga wĩna kana gwaku ndĩna kana kena thikũ cigana ũna ũguo rĩu wĩona rĩ paternity nĩ ndĩ paternity rĩu wĩ paternity rĩu ũngĩ imagine ũrĩa kararĩ na kĩrĩ no imagine rĩu mũtumia ũcio ndangiuma hau rĩu arĩ nako 24 hours mũtũrĩre wake na kana kau mohanĩtio na we mũtũrĩre wake nĩ ũrũgamĩte wothe nginyagia kau akarere ũguo ũyũ ũngĩũria capacity ũcoke ũmenye process ĩyo yothe nginyagia pregnancy ũrĩa ĩkoragwo ĩhana mĩeri 9 mwĩrĩ wake nĩ ũthũkirio nĩ ũthirio nĩ ũguo mara kũrĩ megũthiĩ nĩ watemirwo you know all that na hena andũ tũradiscuss kana andũ metũkĩre na atĩrĩrĩ ĩkũngĩrwo mũndũrũme atĩ no ũrĩkuaga ihu tũtarĩ ciana na nikamoria koimĩre kũ Gũrocenjanio hanini atumia we salute you all women and ĩno thĩ ona ndĩngĩthiĩ mĩaka ĩtatũ atũngĩrendaga atĩrĩrĩ kagorie raihu nĩ mũritũ agatengeria athiĩte na kũu anjitũrwo kariũ bagi tũmũkaiguaga mbundarĩ na mĩeri ĩna no Karitũ nĩwe kwĩhingũra mbere yake maũndũ mekuo mũno no God with his own creativity tondũ Ngai nĩ atũmbire rĩ hĩndĩ twa discussaga na rĩrĩ na mũrata wakwa you know with his creativity na mũrata wakwa tũgena atĩrĩrĩ ona ũrĩa Ngai ahithire maũndũ rĩ na wisdom yake ũrĩa ahithire maũndũ rĩ ona korwo maũndũ mamwe gũtuĩke ta rĩu ũrĩa wonaga mibugo ĩthiaga kũheo AI rĩ korwo andũ nĩguo mabehaviaga andũ makerwo kagori nĩ aroka kũrĩa kagio mũthenya wa gatano atumia acio othe meyumĩria oima hau nĩagathiĩ Nyahururu rĩa ndegwa na tũkambĩra na arĩa mahĩtirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ macokerwo By the nuthu ya arata akwa nĩ makoragwo metĩkĩtie he kĩndũ hũthagĩra na nĩ magwĩtĩkĩririe ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩzima rĩu tũrambĩrĩra andũ arĩa macokeretwo andũ a Nanyuki Ngai nĩ wa gũtĩo mũno andũ a Nanyuki mũthenya wa Good Friday nĩ tũratĩrĩria mũnene ndaraigua wega ena homa Nĩ ta ithuĩ tũrehete kũndũ gũkũ. Twethe Macha. Twethe Macha. Nĩgetha atwĩre taitũ ĩkũ kũngĩhotekeka tũinũke nayo. You're right. Nĩgetha rĩrĩ wakari twagie thayũ tondũ rĩu ta ithuĩ rĩ ona rĩu ona ithuĩ rĩu ndĩrenda gũtuona tũtarĩ nayo etĩkĩtie twĩna ũhoti na njĩra cia gũtũma nĩagĩa na taitũ ĩyo. You're right. Na rĩu rĩ nĩakĩgereire gacĩra kanene mũno nĩ ũndũ wayo, so tuone ũrĩa tũngĩmũteithĩrĩria tũmũteithie at least one taitũ ĩyo. Okay. Hatirĩ no tũthiĩ tũgĩtwakĩmwethe. Thank you very much. Rĩu twĩ civil servant. Twĩ civil servants gũkũ gũkũ nĩ gwĩtagwo atĩa? Gatagatĩ ka Dandora mwena ũrĩa Kariobangi mwena ũrĩa. Okay. Gũkũ ndirĩ ndoka. Rĩu ũigue wĩ mũciĩ. Rĩu nĩ wakinya. Rĩu ndakinya gũkũ rĩu twĩ street-inĩ ũguo. Yes, Njũgũna. Exactly. Thank you very much. Tũgĩthiĩ harĩa tũthiĩ tũmũhũre twĩ harĩa ngari-inĩ. Yote iko sawa. Atwĩre harĩa tũgwĩka atĩ. Tũkũhũpunia ũkĩoya. Rĩu rĩ ndũnatwĩra warĩa mĩanga nĩ ũraiguire kaũndũ. Twageithĩka. Rĩu ũndũ ũrĩa bata tondũ ndoka rĩ. Maũndũ mau mangĩ tũtigane namo. Tondũ ndĩ gũkũ ĩ. Rekei twake. No mũkĩmenye ũrĩ mwana witũ na Ngai. Mwana wa Ngoriai. Mwana wa Ngoriai rĩkĩiywo nĩ mwago. Nĩ ihinda rĩake ikinyu. Nĩ ihinda rĩake akĩra areretwo na mathĩna maingĩ mũno na cũcũ wao nĩarega gũkua. Mũrakĩendeke atĩa? Mũrakĩendeke atĩa ni? Aya. Thank you. Ngwĩciria no tũrathiĩ na mbere. Tũkire mũtaratara wa gwetha taitũ. Nĩ taitũ tũretha, nĩ document. Mũtumia ũcio tũngĩaga kũmũtwarĩra taitũ no akorwo ena thĩna mũno. Hũrĩra rĩrĩ, hũrĩra Macha. Ona mbura nĩ kĩahũre tondũ twa citũ nĩ ciahoririo. Citũ ciakwa nĩ marked. Amba tũgeithia, amba ũgeithanie gũkũ gũkũ ti kũrĩa ũkorwo mĩaka ire ũyũ ti mwako. Hatirĩ ibati rĩrekĩrwo. Andũ nĩ mendaga kũũria atĩrĩ mũndũ ũyũ woka seti-inĩ rĩ oima nakũ? Auma nakũ? Tũgeithie ni. Ndageithia eroreri othe a Karanja wa Ngugi TV. Karibuni sana gwa show ĩno itũ. Wĩtĩkie andũ nĩ manyuaga bangi rĩ. Tũretha bangi tũrĩ ona cio rĩ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa tũtũrĩte na mbura ndũ njĩtagwo Mbũgũ wa Karanja. Andũ maraiga nĩ ũrace rĩu tũkwa o kabũigua akiuga waruci. Waruci. Thank you. Rĩu tũkwambĩrĩria na kũhũrĩra mũndũ gwĩtwo tũkire gwetha Macha. Tondũ Macha gwatuĩkire nĩwe wĩna taitũ ya Wakaritũ. Na nĩageretie kũndũmĩra WhatsApp-inĩ, no atũmire nyamũ ĩna. Nĩ mũragia atĩrĩ nĩ watũmĩirwo. Ĩĩ no yokire ĩna nduma mũno na ndirĩ handũ ndahotaga kũmĩthoma. Nĩũgũtwĩkĩrĩra tuone. Ĩĩ tondũ rĩu ona ndingĩamenyire kana nĩyo kana nĩ ĩngĩ. Ĩĩ ndingĩamenyire kana nĩyo. Haha gatagatĩ. Ndingĩamenyire kana nĩyo. Ona ũrĩa ũkũgwetaga mbunda atĩ angĩrwo ena ihu ndwarora ano atenarĩo. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie ni. Rĩu tondũ rĩu ona ndĩ kĩndũ yathomekaga rĩu ndingĩamenyire kana ithe ndwona nyamũ ĩyo ndingĩamenyire kana nĩyo. Ona nĩ njũĩ mwĩroreri witũ nĩegwĩkĩrwo haha nĩgetha amĩone. Rĩu rĩ ndingĩahotire kũmenya kana nĩyo kana ona tiyo. Ũguo hatirĩ ũndũ twahotire kũbuata. No rĩu reke tũmũhũrĩre tũmwĩre rĩu tondũ nĩtwakĩrehe rĩ rũgano ithe rũtiarĩ gũkorwo twĩ hanene rũtikĩhũrwo. Good, hũra namba ĩno ya 0717 na tondũ muonie atekũmĩthoma rĩera-inĩ. Ndakahũrwo nĩ andũ mangĩenda kũgũra mũgũnda. Hũra ĩno. Iyo. Good. Aya. The person you called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber. Ĩyo ĩyo hu. If you wish to leave a voice message, then please. Andũ acio makoragwo na roho nĩ mamenyaga mũndũ. Aya, arĩ na namba ĩngĩ. Arĩ na namba ĩngĩ, no njokire korora gwina ndiacicĩvire. Hũra ĩno ya 0705. Kana tũthimũ tũtũ. Ona nĩ nĩ arahũrĩra. Andũ mena maũndũ maingĩ mũno. Ĩno thirikari rehe ngwĩkĩrĩre 0705 kĩra ĩno. Coke wĩkĩre 302. 302. Ora. Tũkũmwĩra atĩa? Nĩngũtũmĩtwo nĩ mũthee. O mwĩre na kariboti kuma he mũthee. Kariboti kuma he mũthee. Okay. Hello. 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 Macharia. Hello. Macharia. Hii sio Macharia. Wewe ni brother Macharia? Ah, mimi sio Macharia, mimi niko huku Busia. Okay. Busia. Na benu ithe tio twaheagwo tũhũre. Na nĩ maragia na twaririe nayo. Nebusia 0705. Ah, nĩ tũhĩtĩtie. Nĩ nyingĩ icio the no ciake. No ciake nĩcio twaheirwo. Ĩno ĩrigiti na 106 nĩyo. Ora. Ora. Kara loudspeaker. Mwĩre na kariboti. Okay. Taitũ kaĩ nĩ tũgũkĩmĩetha ĩ. Haya, nĩ tũhũrĩre Wairimũ. Arĩ we. Tũigue kana nĩ akuoya rĩngĩ. Ĩ tũkĩhũrĩre Wairimũ tũmwĩre atĩrĩrĩ. Wairimũ nĩ arĩ thimũ yaku? Francis. Nĩ arĩ. Ndanakĩmũhũrĩra nayo. No no tũmũgerie. No tũhũrire na gĩtongo gĩakwa nĩ arĩ. No tũmũgerie na ĩno yaku. Keta kĩahũrĩrwo nĩ Ngũgĩ. Ũmwĩre rĩu rĩ. Mũkũrũ no aroria ũhoro ũrĩa ĩ. Hello. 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 Ciakirĩte. Ararie. Alafu naye namũhũrĩra wega ĩ. Namũhũrĩra depression. Hello. Reke tũigue karĩa akuoya rĩngĩ. Tũigue karĩa Kana akwaria. kĩrathi handũ nĩ kũremwo aremwo nĩ kwaria. Hello. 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 Agirĩte kĩ? Okay. Thank you. Tugeria rĩrĩ. Tugeria mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ. Hũrĩra Wairimũ. Ũkĩhe namba ĩyo mĩhe thiĩ nayo. Mwĩre rĩu. No tũmwambĩrĩrie we. Kana yaku nĩ ekũrega kuoya. Yakwa na nĩ ĩkoragwo ĩ Oh, nĩ akũmburokire. Nĩ nĩ brokire. Kana nĩ ũkwenda gwĩ confirm nĩguo atĩ nĩ anibrokire. Hũra. Okorwo nĩ akũrutire ĩno tũrarĩ. Nĩ abrokirwo. Ambũria atĩrĩrĩ, na mbeca ndagũtũmĩra ũkĩoya nĩkĩ? Wandũmĩra no nginya ngĩoe. Aya, mũhũrĩre rĩwe. Ngũhe rĩwe namba. Good. Batige kũhũra. O nĩguo twetagĩra roho ikũrũke tũngĩre kũnene mũno. Rĩu rĩ niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, tũteithie Wakaritũ tũndikĩrĩrie taitũ ĩyo nĩ yorire. Ĩyo rĩu nĩyo process ĩrĩa tũngĩhũthĩra. Rĩu tuge nĩ yokĩũrire, tũkĩmũteithie amĩregister afresh. He ũndũ mũndũ angĩregister title afresh. Nĩ kũrĩ process, nĩ ũthiaga ũkoya abstract ũkauga nĩ yakĩũrire, rĩu ũgakĩambĩrĩria process. Nĩ karũgendo kanena nene kidogo nako. No rĩu nĩ twanĩra nyamũ ĩyo ũraiha. Rĩu twĩria harĩa ĩrĩ rĩu. Tondũ no nginya oe abstract, oe affidavit, acoke andĩkĩrwo marũa nĩ cibũ, area chief, o mwe mwenyewe acoke etwarĩre Murang'a kwa registry, kwa registry, atwarĩre registry. Eterere registrar andĩke andĩke ĩngĩ. Nĩgetha ĩgazetwo Kenya Gazette. Ũndũ kĩharo ũhoro wa Kenya Gazette. He kae tũkona andũ athomu. Rĩu yathi Kenya Gazette yani na thikũ 30 rĩ. Rĩu aheo title. Can we consult mũndũ rĩngĩ ũkoragwo kwa rĩrĩ? Kwa mĩgũnda. Ĩĩ no tũ consult. Ke tũ consult. Na inyuĩ mũragũra mĩgũnda. Hũrĩra arĩa wĩ nao. Ithuĩ no gwaka. Ĩĩ. Ndĩmũhũrĩre nĩgetha tũigue nĩ atĩa tũngĩka. Ngwĩhoka mũi wa mbica nĩ ũkũmũigua. Mr. Kamau, ũhoro waku? Ona ni ndĩ mwega ĩ. Twĩ handũ tũikarĩte na athuri ĩ. Tũkwĩhoya tũtarĩrie atĩrĩrĩ. Mũndũ angĩte title ahũthagĩra mũtaratara ũrĩkũ kũgĩa title ĩngĩ? Egũthiĩ kwa borithi ambe oe abstract. Aige title nĩ ĩrorire. Aige title yake nĩ ĩrorire. Halafu athiĩ kwa cibũ. Cibũ wa kwao. Kũrĩa mũgũnda ũrĩ. Andĩkĩrwo marũa ma kuga title ndĩũrĩte. Rĩu acoke athiĩ registry. Kwa registry. Ĩrĩa area yake. Okay. Nĩekwĩrwo kĩrĩa maratathi marĩa ekũihũria. Nĩgetha kĩrĩa notice. Notice ĩke atĩa? Notice ĩkĩrwo ngathĩti. Ĩkĩrwo ngathĩti-inĩ. Ĩgwĩkĩrwo ngathĩti igĩrĩ rĩu Standard na Nation. Engie kũrĩhio. Hena mbeca ĩkũrĩha? We mwene mũtei. Ici cia gwĩkĩra notice Kenya ngathĩti-inĩ. Nĩ ta cigana ũguo mũnene? Ciarĩ 3780 something. Ndingĩririkana the last time ndarorete. 3780 kĩndũ. Ngiri ithatũ na magana i? 3,800. Okay. Icio irĩhagwo Kenya Gazette. Rĩu arĩha icio rĩ. Notice ndĩgũgĩkĩrwo ngathĩti-inĩ rĩu Kenya Gazette. Then thikũ 60 ciathira rĩu akĩrwo title. Oh, thikũ 60 ciathira. Kuma notice yekĩrwo Kenya Gazette. Ĩrĩa ĩngĩ ĩtuĩke null and void ĩrĩa yorire. Agĩkĩrwo Kenya Gazette-inĩ. Oh, okay, nĩ twanyita. Hena mũndũ ũrakũria kĩũria haha. Bwana Kamau. Yes. Ĩkagĩrwo ngathĩti-inĩ ĩgũthiĩ Kenya Gazette ĩtĩkaga kahinda kaigana atĩa nĩgetha ĩgĩkĩrwo Kenya Gazette? Ũkamba ũtangathithie kĩrĩa ũratangathithia maita matatũ. Ũgũtangathithia kũ? Kwa Nation kwa Standard. Ngathĩti-inĩ ya bũrũri? Ũndũ gwĩkĩra mũndũ ahurũkĩte. Harĩa hekagĩrwo andũ arĩa mahurũkĩte ũtangathithie ngathĩti-inĩ igĩrĩ. Taitũ nĩ nguo. No ũgũre ngathĩti yonanie ũrĩa atĩ nĩ watangathithĩtie taitũ nĩ ũrĩte. Maita merĩ. Ngathĩti igĩrĩ rĩu ta Nation na Standard. Nation na tarĩu Nation na Standard wĩkĩre uge nĩgetha uge taitũ nĩ ũrĩte. Then nĩgetha ũcoke ũnengerwo kumania na hau rĩu nĩgetha ũgũre we ngathĩti ya ũka-approve nĩ wekĩririe. Wĩkĩre ũgũre ngathĩti ĩrĩa ĩna ũira wa kuonania atĩ kĩrĩa gatangatho kau nĩ karĩ ngathĩti-inĩ ĩyo. Ũtwarĩre registrar. Ehe. Ekĩre notice yake Kenya Gazette-inĩ. Ona Kenya Gazette ya Standard kana ya Nation. Kenya Gazette. Rĩu nĩgetha nake ekĩre Kenya Gazette. Ekĩra Kenya ciathira kuma mũthenya ũrĩa ekĩra. No taitũ agakũhe njerũ. Haya, ta tũhe rĩrĩ ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Mweri 9. Ta ũmũthĩ rĩu kwĩ mweri 9 Machi rĩ. Kũringana na njĩra ciaku rĩ, mũndũ angĩambĩrĩria karũgendo kau ũmũthĩ rĩ, akona taitũ mweri ũrĩkũ? Akona taitũ tarĩ ũguo kũringana na experience yaku? Ndũkĩongerera thikũ rĩu ta nĩ tuge rĩu ita igĩrĩ ũreka maũndũ maya ma ngathĩti na na ũthiĩ gwa cibũ na ũthiĩ abstract. Thikũ 90. Thikũ 90 ũguo nĩ ta kuga mũndũ ũcio akona kĩndũ Juni-inĩ kĩndũ mweri 9. Ndĩ very optimistic atĩ nĩ ekũbuatĩrĩra procedure. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩtarĩ na mathĩna ĩthiĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Okay. Thank you so much. Nĩ wega gũkorwo twĩna andũ athomu. Nĩ wega. Thank you, asante. Ũcio akorwo kũrĩa kwa registry thĩinĩ. Rĩu taitũ ĩ haha mita 200 nĩyo yatuĩka. No rĩu menye rĩu tũrũmenye nĩ mwana ũreka nyina ũguo. Tondũ menye rĩu no nginya tũkĩmũteithĩrĩrie nĩgetha rĩu no aigua rĩu nĩ magĩcirĩte. Auga ĩkuoya 90 days. 90 days. No no nginya tondũ mũtaratara gwatuĩka atĩrĩrĩ, wa mbere athiĩ gwa cibũ, aripoti aige taitũ yake nĩ yũrĩte. Haya, aheo marũa mau rĩ, acoke athiĩ akwambĩrĩria obstruct borithi, ambe athiĩ borithi, ĩyo aige taitũ yake nĩ yũrĩte, acoke athiĩ aheo marũa ma cibũ, erwo aige taitũ nĩ yũrĩte, aheo marũa ma cibũ rĩ, athiĩ kwa registrar, athiĩ kwa registrar, registrar amwĩre atangathe maita matatũ ngathĩti-inĩ ya Nation na ya Standard, ambe ahũre muoco mumoja, acoke atangathe rĩngĩ muoco mwingine, acoke atangathe rita rĩa gatatũ maita maigana wakaritũ atakĩrĩa agũra ngathĩti ũira wa acoke o atangathithia akagũra ngathĩti, o atangathithia akagũra ngathĩti, arĩkia ũguo rĩ, akue ngathĩti icio ciothe cia different season, akue ngathĩti ya Daily Nation na ya Standard maiti ithathatũ ya rita rĩa mbere, acitwarĩre kwa registrar. Registrar nake oe marũa ma cibũ na obstruct na ngathĩti ici, nake registrar atangathire thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya thirikari Kenya Gazette, Kenya Gazette atĩ nĩ ricivĩte itangatho rĩrĩ rĩa mũndũ indo ciothe, atĩ taitũ ĩno nĩ yorire, nake amĩkĩre. Kĩũria nĩ gĩkĩ, na ndaigua Buda ta aramenya, ĩkũngimĩra mũndũ uge ndĩ nayo ti kũra yũrĩte, ũrutĩte wĩra ũcio gũthiaga atĩa? Nĩ yathira. Nĩ yathira. Ndegũgĩcokeria mwene taitũ. Ũrĩa rĩu nĩwe ũngĩthitangwo acokie taitũ yake. Tondũ nĩ mũici. Tondũ nĩwe mũici wa taitũ. O rĩu ndĩgũthondekwo ĩngĩ. Ĩngĩthondekwo ĩngĩ. Angĩ present, angĩmĩthia mĩonanie. Ũguo. Rĩu ũmenye rĩu rĩ, ũmenye nake registrar a register Kenya Gazette aikare thikũ 60. Kũngĩikara thikũ 60 hatarĩ mũndũ ũrarehe taitũ, ũyũ agathiĩ aheo taitũ njerũ. Ĩrĩa ĩngĩ gakanjũ. Tũtiũrie ithe wa cira Macharia onekaga atĩa? Ĩni. Anjĩra thaa 9. No ũrĩa arĩoneka? Thaa 9 nĩ Sunday nĩ kũka andũ mathiaga kanitha. College. Ti college. No nĩ ndarigwo nĩ college ĩrĩkũ ya Sunday. Tũtikũgĩa nganja no no. Ũguo tũtikambe kũhũ auge no harĩa Kamau atũtarĩria rĩ, harĩa itemu ĩmwe atiga affidavit ya wakiri no nginya ĩkorwo ĩ gatagatĩ, cikorwo irĩ ithatũ. We nĩ ũteangaga taitũ? Ndĩ ta ndanate. Rĩu ndũngĩgĩte ĩrĩ ĩmwe. Rĩu rĩ, abstract affidavit na marũa ma cibũ. Ũtarĩ na ma cibũ ona ndũngĩarĩria. So kwĩna abstract, kwĩna marũa ma cibũ, ũrambĩrĩria na reke tũgũtarĩrie tondũ kanyamũ kau ũrarĩrĩra kũrĩa. Twambĩrĩria abstract. Nĩ abstract ti obstruct. Aya abstract ĩyo Jimmy, ũcoke ũthiĩ wethe marũa ma cibũ na affidavit. Na rĩu nĩ kuongerereka affidavit. Rĩu ĩtwaragwo atĩa? Rĩu wamanyitithania marĩ matatũ rĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩingĩra kwa registrar na wa Karitũ etwarĩre we mwenyewe. Athiĩ arĩrie registrar amwĩre ndarehwo gũkũ nĩ taitũ yakwa. Nake ndakagerie kuga atĩ arĩ na Wairimũ. Nake nĩwona ĩranĩrĩrwo nĩ tarĩ gĩkuũ. Ĩto nĩ ngwĩragia atĩrĩ tũtanakinya hau rĩ, tondũ rĩu ũrĩa okay nĩwona nĩ twatigire kũ involve borithi tondũ Wairimũ nĩ ahanĩte ta comply na tũkauga ũhoro ũcio wĩtware, no rĩu tũrahana ta tũcokete back to square one. Ona niĩ rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ona handũ ha gũkĩgera process ĩyo yothe ya mĩeri 6 na mũndũ wĩna taitũ rĩ, ndakĩnyitwo amĩ produce. Tondũ arĩ nayo. Kĩndũ kĩrĩa mũngĩka rĩ, nĩ mũthiĩ haha Kinyago police station ĩno ya Dandora, mũriboti moe OB, moe OB, moya OB rĩ, nĩgetha mwĩtĩkĩrio anyitwo. Ũtarĩ na OB ndũĩ ndũkĩribotete, ũribote ũkona OB. Ona tũkũhũthĩra OB ĩrĩa yarĩ kũrĩa, tuoete OB. Muoete? Ĩĩ tuoete OB. Ĩ kũrĩa Eldoret. Oh. Yes, cibũ nĩ rĩu ĩyo rĩ, rĩu noyo mũngĩthiĩ nayo gũkũ, anyitwo atwarwo. Kana Wairimũ nĩ agũkĩoya rĩ, nĩ agũkĩka atĩ rĩngĩ. Kĩengerie rĩngĩ. Ĩ tondũ tũtiagĩthiũrũrũka mũno. Rĩu tũkĩte nginya Kariobangi South. Na thimũ yaku nĩ ĩrahũrĩra ndiramenya nũ wĩ nayo. Kere hũra ta ng'ombe iria ciĩyongaga. Okay. I think nĩ aramenya nĩ ithuĩ. Rĩu ndĩangĩoya Wairimu I think ena idea. No harĩa hamaki taitĩranĩrwo ta gĩkuũ. Hena mũthuri wetagwo Paũlũ wa na gũkũ ndĩia ĩ. Ingĩmũtũmĩra kanyamũ hihi no ahũrĩre. Aca. Ndũkamũtũmĩre. Atuĩkire kanyamũ akĩmũtũmĩra nĩ no nginya akĩoe. Na akĩoe. Augire kanyamũ nĩ arĩoyaga. No no igue rĩu thimũ yaku ndarĩtĩkagĩra. Ona atekũmenya nũ. Nĩ maca ũrahũra. Hello. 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 Ĩno ya maca rĩ, reke tũmĩcokere rĩngĩ rĩ, yuma ya 0717 tuone kana kwĩna thayũ. Tũkũherera handũ haha. The person you've called is not reachable. Rĩu rĩ nĩ ciahora ciothe, nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ. Nĩ ciahera Ona Wairimu ciothe. nĩ ahora? Ĩhĩ, ya Wairimu nĩ kuoya taroya. Ta nĩ mĩhe nyone kae hihi nĩ ariganĩirwo nĩ yakwa. 07 andĩke hau. Reke. Ninety-six. He, ĩho nĩ ĩgatuĩka ũhoro. Rĩu rĩ agĩmũhũragĩra rĩ. Mũthuri ũcio na kũndũ iria wĩtagwo Paũlũ rĩ. Mena mũtumia wake, they were old women. Nĩ andũ makinyĩte mĩaka 80 hau ũguo. Ũngĩririkana matukũ-inĩ ma tene andũ nĩ marathikagĩrĩria imenyithia cia ikuũ rĩa ciaukaga coro na kĩ ũguo. Rĩu rĩ nĩ mathikagĩrĩria wega fluently ũguo the patiently. Rĩu imenyithia cia ikuũ ciarĩkaigaga atĩrĩrĩ. Paũlũ nĩ tũthiĩ tũgakoma tũtinagwetwo anga tũkagwetwo rũciũ. Rĩu atũrabetereire magwetwo. Agwetwo rĩu no taguo ta ithuĩ ĩno tũragĩthiũrũrũka tũkĩmĩone. Tũkorwo Wairimu e kanitha. Thaa kenda. Tũgĩkorirwo nĩ kamũrũgarũgo. Ũcio nda ũcio kanitha rĩ. Ũcio ona ndionire ta athiaga kanitha. Ona mũthuri wake akiugaga ndathiaga. Akĩhoithia nĩ mahoya mega mũno. Mahoya nĩ ndonire nĩ oĩ. We left church but not God. Angĩoya yakwa nĩ amũ. Angĩoya. Rĩu rĩ nĩ rĩu Wakaritũ tũkũmwĩra atĩa? Wakaritũ tũ tũkũmwĩra rĩu maũndũ marĩa makinyĩte. Ona we ũratwĩra ta tũ advice. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? But nĩ ũndũ ũmwe ingiuga nĩ tondũ ũrĩa nĩaraigire nayo rĩ, nĩ anyitwo arute nyamũ ĩyo. Angĩnyitwo no arute nyamũ ĩyo. Ĩyo nĩyo advice yakwa. Ũguo tũbange ũrĩa. Tũthiĩ o cibũ ũrĩa tũtekuga Ngai ti cibũ rĩ. No ũyũ ũrĩtũteithia. No ũyũ ũrĩtũteithia. Rĩu nani ndetĩkĩra ũguo. Rĩu no aturakirwo anyitwo kuma Eldoret arehwo gũkũ nĩgetha etĩkĩre kũmĩruta. Rĩu mekũnyitwo erĩ. Onau. Ũrĩa wĩnayo ndagĩka ĩno. Na nyina. Ona Wakaritũ nĩ anyitwo. Wakaritũ na ũkĩhurũkĩra kũrĩa akĩnyitwo. Nĩ kũritũ mũno. Nĩ kũritũ mũno, but ũndũ ũmwe wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, we are trying our best. Tondũ rĩu no ndĩrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ Jimmy. Tondũ to Wakaritũ ũkoragwo akĩgerera maũndũ maya rĩ, ĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na andũ a kũmũteithia. To maũndũ maku to makĩnyitane mũno. Tondũ ithuĩ at least ithuĩ nĩ tũkũmũkĩra gũkũ tũtirĩ nake ũmũthĩ. Tũgũkorwo maũndũ maku to makĩnyitane mũno. Maũndũ maku mangĩnyitana mũno. Nĩkĩo ũragwo mũndũ mũthĩni wa Ngai ateithagio nĩ Ngai. Tondũ rĩu rĩ ũngĩambĩrĩria kũ? Na nĩwona aneanĩte na wendo mũingĩ mũno tarĩ o kũgeria oro ũguo. Rĩu ningĩ ĩgacoka ĩgatuĩka kaũndũ kanene mũno. Rĩu rĩ gũtigũkĩũrio. Nĩ twĩtĩkĩre nĩ ndetĩkĩra onani. But it's good to take care of our responsibility ya aciari aitũ. Mũciari no akwĩre kiu no atũre nĩkĩo uga andũ mũciari atinda akĩrumanĩra na kũrĩa. Ũngĩona nĩ ithuĩ tũtarathiĩ kuona Akaritũ tondũ tũtarĩ na riboti ĩyo. Tũtirĩ tũngĩthiĩ kũmwĩra. Akoretwo akĩhũra thimũ but arenda kũmenya nyamũ ĩyo. Mwĩroreri witũ ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, andũ arĩa mekire mahĩtia nĩ inyuĩ. Nĩ gũthiĩ Eldoret gũtiga Wairimu. Rĩu rĩ na ithuĩ kĩrĩa gĩatũmĩte twĩke ũguo rĩ, na ithuĩ kĩrĩa gĩatũmĩte twĩke ũguo rĩ, mũtumia we nĩakuagwo tarĩ ng'ombe. Ona rĩrĩ Jimmy nĩ atĩrĩrĩ, hingo ciothe rĩ, tũtingĩathire kũmũnyitithia tondũ hingo ciothe no nginya wambe ũgerie number 1 thayũ, tondũ ndũrenda gũtiga family ĩno ĩ injured atĩ nĩmamena nĩ mwatwarana borithi na mweka maũndũ. Ningĩ nĩetĩkĩrĩte na akauga nĩahũrwo thimũ akambĩrĩria gũtũmĩrwo. No ndũmuona gũtirĩ thayũ. Rĩu thaa ici rĩu gwakinya rĩu thayũ rĩ, rĩu thayũ warema rĩu nĩguo mũthiaga hau hangĩ mbere. Tondũ menye ningĩ ndwenda gũtiga family ĩno so injured atĩ nĩmatwarana borithi na nĩmeka maũndũ marĩa mangĩ. Tũtikwenda ningĩ matige marĩa tihangie mũno. Tũngĩenda ona marĩkĩrĩria rĩ makorwo marĩ ndũgũ mwana na nyina. Rĩu njĩra ĩrĩa njega nĩ atĩrĩrĩ, rĩu ũmenye rĩu Akaritũ rĩu nowe tũngĩũria oro rĩngĩ. No wende tũgere njĩra ĩno ya borithi. Tondũ mwana na nyina nĩ ũndũ ũmwe. Ona ningĩ ona we ona kũrĩa icagi-inĩ mwana ũrĩa mũremi nĩwe makorwo manyitanĩte na nyina. So let us give them an kana tũgĩ consult Karitũ. Nĩ ikarĩra Wairimu. Rĩu rĩ Kahũni nĩonire mũndũ. Na mũirĩtu ũcio nĩ arahũrĩire. Na aranjĩra e very serious. Na aranjĩra tũtige kuoya ũhoro ũyũ na ithako. Ona nĩakoretwo akĩhũra kũrĩa Smek. Oro mũthenya maragia na kũmenya ũrĩa mũthuri wake kũmenya mũthuri wake akoretwo ahana. Na wewe gũkũ ndũrĩ mũndũ wa kũhũra. Rĩu rĩ aranjĩra na tũraria nake aranjĩra we every ready na nĩ ahũragĩra mũndũ ũratuĩka kĩhingo harĩ we nĩ Vaica. Rĩu nĩ arenda agoka rĩ aranjĩrire nĩ hĩndĩ tigiti wake ũrethwo. Oh wagũka. Na rĩu rĩ andũ arĩa arutagĩra wĩra aramwĩra maretĩkĩre Ramadhani yambe ĩhĩtũke nĩgetha makĩmũrekererie. Ũyũ ona nĩ ũhiki wĩigĩte. Rĩu aranjĩrire mũthenya ũrĩa akarandi no nĩ arani advice akanjũria atĩrĩrĩ na mũmũragie kana nĩ ahotaga maũndũ mothe. Na ndingamwĩra atĩrĩrĩ, na ndingatuĩka criminal ngamba ndũgatũgereria. Ũgĩtũhe ũhoro. No ũgatũhe ũhoro. We nĩwe ũgatũhe ũhoro. Rĩu ũhoro ũcio rĩu nĩtũrakĩara ngiri nake. Rĩu nĩtũgũtigĩra Kahũni nake atherete na tũmũgũrĩre tũkuo na tũindo tuothe nĩgetha mũthenya ũrĩa mũndũ wake agoka rĩ akore mũndũ tũharĩrĩirie wega o ũrĩa angĩenda, o ũrĩa angĩenda, package ĩrĩa ona process ĩno menda gwĩka ũhiki nĩtũkarũgama hamwe nao. Ona rĩrĩa tũkũmwakĩra rĩu twĩna MC, twĩna mũthuri ũrĩa ũkaria nyũmba kũheana indo, ona no marũgamĩrĩre ũhiki. Although kiko gĩake tũtiũra gĩgĩikarĩte tũmuonaga oro gũkũ. Akĩhoka gĩtirĩ ho. Rĩu rĩ ũhoro ũcio rĩu nĩtũraria nake na arakĩnjĩra maũndũ mothe makĩrĩ oro mega. Okay, okay. Number 2 nĩ ũcokeirio ngatho cia mwanya mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Wanja. Wanja wa Mwaura. Wanja wa Mwaura nĩtũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya andũ arĩa matũsupportire. Ndĩrakwĩrire nĩtwambire kũmũdispatchera 100,000 na ndĩrarĩ na 10,000 ciake na nĩngũmuongerera ciũke 20. Thank you. Ndĩmũikĩrie na nĩacoketie ngatho mũno mũno kũrĩ mafans mothe arĩa mwetĩkirie kũrũgama hamwe nake hĩndĩ ĩyo tũramũhoyagĩra mbeca. Ya mũico kwaria nake kwanjĩria atĩ therapy ĩthiĩte wega mũno na magũrũ make rĩu nĩmarambĩrĩria gũkinya thĩ supportĩtwo na araima ara expect ati akĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ akũhota gũkinya thĩ wega na tondũ nĩ mũndũ wana support andũ arĩa angĩ wanarũgama na andũ arĩa angĩ rĩ na ithuĩ reke ngwĩre mũndũ kũigua nĩ athiĩte Israel gũthiĩ gũthondekwo rĩ ti kaũndũ kahũthũ na niĩ ndanona Wanja wĩra ũrĩa arutaga nĩ nyonete agĩteithia andũ foundation-inĩ yake agĩthomithia ciana kesi ĩrĩa yahutirie mũno nĩ mũrutwo ũrĩa mathomaga nake classmate wake ũrĩa watũrĩte ndaka-inĩ arĩ mũndũ watete meciria amuoirie akĩmũthondeka akĩmũrũngithia everything na akĩmũtua mũndũ rĩngĩ onakorwo njamba ĩyo nĩ yacokire kĩpasi nĩ ndarũmĩrĩire karũgano kau rĩ no nĩ ũkuona tha iria arĩ nacio rĩu rĩrĩa nake arĩ na ũndũ rĩ please nĩ wega gũsupport mũndũ ta ũcio. Rĩu no mũraka tũrĩkĩrĩrie by the way nĩ twa conclude that now ĩyo nĩyo njĩra tũkũhũthĩra ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tumenye kana njĩra ya borithi nĩyo njega kũrũmĩrĩra nĩgetha gũtigĩra mũtumia ũcio nĩega. Ithuĩ no tũraka na no tũrathiĩ na mbere tũkĩraga andũ mahingũre construction account na tũrathiĩ na mbere tũkĩraga andũ mekĩre deposit ambĩrĩria kahora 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 maũndũ maingĩ ũrĩa menyete rĩ mambĩrĩria Nĩ mahũthaga mũno makĩria. Wambĩrĩria ikinya rĩu rĩa mbere wona wambĩrĩria guo nĩ rĩhũthaga mũno. Na ngwĩraga andũ aya othe wonaga haha ũguo ũkĩonania mambĩrĩrie gwaka rĩ, ngurubu nene ndĩarĩ na mbeca ciothe etago. Yambĩrĩirie bit by bit, pole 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 pole. Na itanariganĩrwo mũno rĩ, ngeithi cia Anthony. Anthony tũmwĩtaga Jack, makoragwo kũrĩa UK. Mwaka wake nĩ hĩndĩ tũrawambĩrĩria. No ririkana mũndũ ũrĩa mũthuri ũrĩa watwathire nake kĩhara Kitengera nĩ last month akiuga ndĩrenda nyũmba o ta ĩno. Rĩu nĩ ĩcoretwo na ĩrarĩkĩrĩria na ĩrekĩrwo cuma ũrĩa arendaga ũndũ ĩngĩ support nginyagia ũrĩa augire akwendaga swimming pool kũrĩa igũrũ. Ũrenda kuga atĩ tondũ ndĩrona ũhoro augire arenda kwĩhorera kũrĩa mararĩ na birthday na nĩ aranjĩra rĩu ndĩrĩ mũno we nĩ arĩkĩtie. Rĩu nĩ structural engineer witũ nake ũrarĩkagĩrĩria nĩgetha ĩmenyeke koramu igwĩkĩrwo ĩhana atĩa na nĩgetha ĩkĩhĩtũkio kũrĩa kũngĩ. Nyũmba yake nayo tũmwambati aranjĩra ndĩrenda kũgata tigiti, ndĩrenda mũnjĩre ĩkũrĩka rĩngate tigiti nĩgetha ngoka gũkoma kũrĩa. No aririkana ũrĩa augire ekwenda ĩno swimming pool ĩrĩa augaga ndĩkarutwo oro nakĩ ekwenda ta ĩyo. Nĩ anjĩrie ngũgeithie mũno mũno mena family yake na mũtumia wake na andũ ake manjĩrie ngũgeithie mũno mũno mũno. No tũrakĩra andũ ngũkwetaga kuga atĩrĩrĩ, no gũkinyũkia ikinya oro rĩu rĩmwe we wĩtĩkĩre wambĩrĩrie ikinya rĩa kũhingũra construction account, ũcoke wambĩrĩrie kũigwo. Wakinyũkia ikinya rĩu rĩmwe ndũmenyaga maũndũ macio mangĩ magĩtwara, tondũ na ithuĩ gĩkeno gitũ nĩ kũhandĩra over. Ũtakinyũkĩtie ikinya rĩu nĩ tũmenyaga tũthiĩ na andũ aingĩ a kũhandĩra over, no wakinyũkia nĩ tũmenyaga nĩ heongerera mũndũ ũngĩ wa kwambĩrĩria kũhandĩra over. Ningĩ coke ũririkane kaũndũ tũkoragwo tũkĩgweta Francis, akorwo ta rĩu nĩ gũkombora ũkomborete rĩ, mbeca icio ũkomborete rĩ, gũtangĩrĩhaga gwĩ gwaku. Tondũ gũkũ rĩ, kũrĩ andũ mararĩha 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Mbeca icio gũtirĩ hĩndĩ igakorwo ciĩ ciaku, cigũkorwo ciĩ ũrĩa ũngĩrora mĩaka ĩrĩa ũkomborete rĩ, mbeca icio ci convert rĩ, gakorwo ũrĩhaga ciĩ gwaku rĩ, nĩ ũngĩthiĩte mũno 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 makĩria. So menyage nĩ tũrakũhũthĩria tondũ kũrĩ andũ matarĩ ma understand atĩ ithuĩ tũgakũhe macabi ũikarage gwaku, ti atĩ tũgakũnengera nyũmba warĩkia kũrĩha, tũgũkũnengera macabi ũikarage gwaku rĩu ũrĩhage wĩ gwaku, and it becomes quite easier tondũ gwĩ tũmaũndũ rĩngĩ tũngĩ ũngĩenda gwĩkĩra gwaku na ndũngĩgĩkĩra kwene, ndũngĩkĩra mburoti kwene, ndũngĩkĩra nyũmba ya gũkomborithio kwene. Rĩu kũrĩ andũ makomborete ndũngĩkĩra matingĩhanĩkĩra. Matingĩhanĩkĩra kwene. Thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ ũraruta ndangĩũrire. Angĩhota na Jesse. Nĩ mathĩna maingĩ mekuo. So tũkauga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ he mũndũ aranjĩra customer akauga ndĩmũthikĩrĩirie mĩaka yothe ona matirĩ ndahingũra niĩ construction account, na rĩmwe njiguaga tarĩ niĩ mũrarĩria. Please ĩtĩkĩra rĩu tũtigakwarĩria rĩngĩ, ambĩrĩria angĩkorwo nĩ ũbangaga nĩ ũgaka kana wĩna. Na rĩu nĩ ndĩrakena mũno kwanza nginyagia nĩ andũ marambĩrĩria rĩ makauga niĩ ona ndirĩkĩtie, ndĩ handũ ndĩragũra no ndirĩkĩtie, no nĩ ndĩrenda haha kwambĩrĩria tondũ iria gũtirĩ handũ irokanĩra na ici kĩrĩa ndĩhaga rĩ rĩ tũrĩ ũrĩa tũrĩkanĩrĩte, no nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria rũgendo rũrũ nĩgetha ona niĩ ngĩe na wĩtĩkio atĩ nĩ ngwaka. Na mbere tũrahũthĩra 0729506506 hũra thimũ kwa Promito wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũciĩ 0729506506 ũrĩa ũgũtungana nake kũu ũguo ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nake na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka maũko makĩgacĩra nĩgetha wambĩrĩrie process. Rĩu rĩ Jimmy, hena ũteithio ndĩrenda kũhoya haha. Nĩ tũracokereirie charity ministry ĩrĩa ndũkoretwo ndĩ nayo, ndambĩte kũrũgama mweri wa 2 na ndĩrathiĩ na haha Gathĩnja kuona mũtumia wĩna 95 years old. Nĩ ndĩronire ũpostĩte. Mũtumia ũcio ena thĩna mũingĩ mũno, nyũmba yake nĩ kũgwera agwa, nyũmba yake ndĩrĩ na thĩna, na ndĩramũ within 1 week nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie gwaka nyũmba ĩyo. Na nĩ njũĩ mũrani nĩ ekũmũkuonia. Niĩ nĩ ngũkũhe ciringi 10,000. Ngeithia. Tũtirĩ bata wa gũthiĩ nawe ngara, reke njikare gũkũ. He mũndũ ũranini caitaga akanjĩra atĩ inyuĩ mũtinda haha mũgĩtheka na Jimmy atĩa gũkena agathiĩ gũkena nja iki. Ndambere ũguo tu nĩ nitendaga. Rĩu koguo nĩ tũbeca ũretha? Ĩĩ nĩ ndĩretha tũbeca tũgakĩra mũtumia ũcio, nĩ mũtumia. Rĩu na mbunda gwĩkũhe kĩndũ. Nĩ ngũkũhe 5,000. 5,000. Ah, thank you. Ĩĩ rĩu already 15. Ciaku nengerera haha. Ona wakietha thaa ici no ngũkũhe. Na acio marecia nĩ ngenaga gũtirĩ gĩikaro kũrĩa. No gathubu kau aranyuire. Na nĩtũkenaga mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Ũgagĩkorwo wĩ hau ũguo no ũtware ibati rĩmwe, ũtware mabati merĩ, twakĩre mũtumia. By the way, ĩno nĩ nyũmba ya 58. Yes, which is very good. Which is very good. Na nĩtũcokagia ngatho. Na nyũmba ya Kamũigua nĩ tũkũhingũra this month. Nĩtũkũmĩhingũra by the this month. Mũjeci nake aingĩre gwake. Mũjeci nake aingĩre gwake. Ndĩramoragia inyuĩ mwendaga athuri, mũtiendaga Kamũigua. Ũrahoera kĩrathimo kĩho. So angĩkorwo wĩ hau Ngai no agũteithie tũ support na ibati rĩmwe kana mabati me. Namba itũ nĩ 0794 308 645 na tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you so much Jimmy. Tũthiĩ ngakũgũrĩre rĩu gathubu. Rĩu thiĩ ũngũrĩre gathubu na tondũ ũngũrĩre ũnakĩona kanyama. ta itu rĩ. Ĩĩ. Ũkĩinũke na kĩndũ. Ĩĩ. Thank you so na ndĩracerire Promito by the way. Na the hospitality is on another level. Oh, okay. Hĩndĩ twĩrĩga gũthiĩ Naivasha tũkĩonania nyũmba kũu ũguo ndwarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Ndiarĩ kuo. Na nyũmba ĩyo yarĩ thaka mũno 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 makĩria. Na tũkĩnyitwo nĩ borithi. Twanyitwo nĩ borithi O rĩ. mwathiaga nyũmba ĩrĩa ĩ kũrĩa Kũrĩa Naivasha. Rĩu rĩ tũkĩobatikĩra handũ harĩa twarĩ na torch. Tũkĩobatikĩra harĩa tarĩ ho. Tũgĩthiĩ twathiĩ hau rĩ twathiĩ o kũrũgama rĩ. Ithuĩ twĩna torch tũkĩra tũrũgamie ngari. Ndaikara ya ngĩroraga ndĩgagĩkorwo nĩ Wairimũ. Rĩu rĩ mũthigari ũrĩa watũrũgamirie rĩ watũnyitire rĩ ithuĩ tũkiuga nĩ tũthiĩ tũmũ approach. Rĩu tũgĩthiĩ harĩ we rĩ mũnene wake wĩtagwo Mwai wa kũrĩa Naivasha rĩ agĩtũgĩ Ngũgĩ wa Karanja wĩ mwega. Ũkĩohorwo macegera. Hey, ũraithe ti gũcokia mũtigo ira thutha. Rĩu niĩ rari ndawĩraga atĩrĩ ũigue ĩ ndĩ mwega. Ndorete ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩngĩ ũngĩgeka mahĩtia ta macio Aca nake Ngai andeithagia kũrĩa kwĩ Kindu. So Mwai nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno na mekorwo kũrĩa Naivasha nĩwe nĩwe mũnene. Thank you mũno. Nĩ base. Base, base commander wa mũndũ mũnene base commander. Harĩa Rongonot nĩho Ndageithĩka mũno bwana base commander. He's doing a very very good job. Na ngĩkena mũno. Rĩu agĩrĩra nĩ ũndũ wa gũkuohora. Ũcio mũndũ nĩ abatiĩ kuongererwo promotion. We cannot remember to forget mũiki ũrĩa ĩtagwo atĩa? Wa Eldoret. Rose. Roseline. By the way, andũ aingĩ matimenyaga atĩrĩrĩ gũkũ twaikarĩte hĩndĩ ĩno na Wakaritũ rĩ. Can you imagine reke ngwĩre sector ĩno ĩna andũ ega mũno. Nĩ watũgwetera ũhoro wa base commander ũgwĩtwo Mwai. Please inyuĩ mũraheana gĩtĩ mũririkane bwana Mwai nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũcio arutĩte. Rose andũ matimenyaga atĩ ũyũ nĩ mũciĩ wake. Rĩrĩa onire Wakaritũ nĩ ahũrĩirwo heho harĩa rĩ na tũtirenda kesi ĩno ĩtuĩke rĩu ĩthiĩ borithi rĩ agĩtwĩra tũthiĩ agatũhe gwake. Gwake nyũmba. Can you imagine? Privacy. Akiuga tũthiĩ ngamũhe gwakwa ĩ mũikarĩre ho mũcire nginyagia rĩrĩa mũrĩ iguana. Can you imagine? Na nĩ mwega mũno. Ndaiguire agĩtwo nĩwe kĩ CCO. Nĩwe CCO. Kũrĩa Eldoret. Criminal kĩ? Nĩwe rĩrĩ. O ũguo ĩtagwo. Ĩtagwo atĩa CCO nĩ? Maugaga metagwo rĩrĩ. OC crime. OC crime. OC crime. OC crime. Okay. Ti andũ aingĩ mena by the way Rose nĩ ũndũ wa gũtũtuga ũguo watũtugire hwaĩ-inĩ ũcio gwaku na gũtweterera na nĩ ahũrĩirwo nĩ cibũ thimũ akĩrũgamia nĩ gũthiĩ athiaga akiuga rekei ndĩmweterere nginyagia mũke gũkũ. Na nowe watwethire Wairimũ kũrĩa rĩ. Na nowe watwetheire by the way twagĩte ona tũkũnyita Wairimũ nĩwe waugire nĩ amũĩ akiuga reke ndĩmwĩte nĩ my friend. Nĩwe wetire nginyagia Wairimũ na agĩtĩkĩra gũka. Acio mũraheana tũtĩ. Mũtiheaya. Ona itĩ ici tũraigua nĩ iraheanwo cia PS. Kamũretha arĩkũ? Tondũ kwĩna andũ angĩ mekũherio thirikari mũtiĩ kĩrĩa. Mwai mũtimũhe wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Rose tondũ andũ makũnyita ino reke ngwĩre twaikarire hau makĩria ya mathaa merĩ kana matatũ na nĩ ũĩ ti kawaida mũndũ kũhinga maũndũ make mothe oke agerie kũbuatĩrĩra ũguo nĩ ndonire ũrĩ ũtana mũnene mũno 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 kũu nĩ gũthiĩ beyond. Ũcio ona gakorwo nĩ rĩrĩa ngoragwo na kanyamũ tiga nĩ ta rĩu. Rĩu tiga rĩu nĩ ũrarĩngana. Ũtarĩ kĩndũ. No tũmũcokerie ngatho wega. Hena kĩndũ kĩngĩ ũngĩmũhe wĩna kĩo. Betha na thahabu tũtirĩ. Rose rĩrĩa ũkwenda gwaka. Tengera gwa Rose hũra namba ĩno 0729 506 506 nĩgetha wĩthiĩ Ona bwana ona Mwai ona bwana Mwai rĩrĩa ũkwenda gwaka kanyamũ gothe nĩ ũndũ wa kũruta mabuthu. Tukamũririkana nake tukamwĩka discount. Thank you very much. Tukamũcokeria ngatho tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Asante.